Noguo. Thank you so much. Erori tutuka munyitogani muthenya wa umuthi ni twagicokererio ringi thiini wa ikereka ria ukorwo tukirora maundu uria magikaire thiini wa bururi wa Kenya makiria ya mothe thiini wa uteti witu na dikire wiki twina Bishop Kiama na mwena uria ungi tukiri na muthuri Murata nake na ugikorwo hihi agitamburukia na gutwira onake akihana atia kuma itigana niguo tugicoke tukigeithio ni our bishop. Kuna nuru kama kuna giza kuna siri ndani ya duma. Kuna siri ndani ya duma kabisa. Alright, ni majenda jitagwo Jefferson kana mwangu wa muthoni kuma kure kwa Mururi TV. Na ngagatha ngai muthenya wa muthoni gukorwo atĩ tugite na gikaro na nitugukorwo tugithi na mbere kwarĩrĩria maũndũ merĩ matatu. Nĩ ũndũ ũcio ngũkũria na gĩtĩo wĩtĩkĩra gũikara mĩtambo-inĩ itũ. Angĩkorwo nĩ rĩrĩa kũrĩa mbere ũkorwo ũkĩrorera channel ici citũ o harĩa hothe ũrerorera tafadhali wĩtĩkĩra gũ subscribe na kũhutia notification bell tondũ ũũ nĩguo tũrĩkoragwo tũgĩthi na mbere. Au sio? Nĩ ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ o ta mũkĩrwo nĩ kũrũria kana Jojo wa Kamau mwena ũrĩa ũngĩ reke tũnyitanĩre na Bishop twambe tũigue atĩrĩrĩ bado siri iko ndani ya duma ama ilitoka. Thayo gutũrĩrio tũtige kũgeithania mwathani agocwo erorerio the TV icio ciothe muona ndamugeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ mwageithĩka mũndũ ahonokire rĩrĩa umire nda ya mamu wao haha ngĩtuokire nĩ kwĩrira. Karibuni sana, njĩtagwo Bishop Kiama na makĩhe rĩtwa rĩngĩ rĩtagwo kuna siri ndani ya duma na tondũ oki nĩo mokaga na ũhoro rĩ rehe ũhoro. Thank you. Twakena muno Bishop nĩ gũkuona na nĩ ndiramenya we wĩ thayo. Niĩ ndĩ thayo o tiga he kanyamu tũrekire nawe kuna vitisho nyingi bwana na simu nyingi ona he thimũ horetie. Hau niho ndenda twambĩrĩrie kaira tũingĩrĩte ũhoro wa maũndũ marĩa mahanĩkĩte kiumia gĩkĩ na especially muthenya wa ira kũrĩa mwena wa Limuru tũgĩkĩrĩga gũkwaranĩria nawe hihi gũikairie atia thimũ-inĩ yaku gũikairie atia ũricivĩte maoni ma Kenya makĩhana atia? Okay, ndimere atĩrĩrĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra mũndũ wĩtagwo Kũrũria na mũndũ wĩtagwo Mũruri na andũ arĩa angĩ othe twĩnao haha ithuĩ twĩ Gĩkũyũ na Gĩkũyũ tũtihakagwo macũrũ na he kĩndũ kĩmwe ngwenda kwĩra andũ mũtikanetigĩre gũkua wanyita gũkua mũndũ aciarirwo mũthenya ũmwe na ũgakua mũthenya kĩ kuma rĩrĩa twĩrĩga nĩ ricivĩte thimũ cigana ona na ndũĩ thimũ nĩ niĩ ricivaga thimũ yakwa ũguo ona harĩa family no ekũigua nĩ ndoya thimũ nĩ ndarenga nĩ ndaria ũrĩa ngwenda kwaria no ũndũ ũrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ kwĩna vitisho nyingĩ mũno but ni vitisho baridi na kuga ni vitisho baridi katiba ya Kenya nĩ twĩtĩkĩrĩtie mũkenya kũruta woni ũrĩa enaguo na niĩ ndarũgama ta mũtungatĩri ngĩamũrwo mũtungatĩri ũrĩa wanyamũrire nĩ mũtungatĩri ũrĩa ũcamba mũno Bishop nĩ anjũririe kana nĩngetigĩra kũheana ũhoro ũyũ tũraheana ũguo gũtirĩ naguo twĩnaguo mũndũ gwĩtwo Kũrũria nĩ nyonete message ona gũtuĩka message iria ciandĩkĩtwo mũno nĩ message cia gũsupport ũhoro ũrĩa twaririe wanyita ũguo rĩ niĩ kwenderio guo ndikũgũra guoya na gũtirĩ mũndũ ndĩragũra guoya kũrĩ we but tũkwaria ũrĩa bũrũri ũhana na ũrĩa kũhana tondũ ndĩ Mũkenya na ndaciarirwo ndĩ Mũkenya ndiaciarirwo Uganda but ona nĩ ũrona bado Uganda ona mũndũ wa Uganda oka gũkũ no aratekwo nyara so ũndũ ũrĩa wĩho tigai guoya na mũtige kũmaka Ngai witũ ĩho na Ngai witũ ĩgĩtinde. Yes rĩu rĩ muthenya wa ira nĩ kũrarĩ na mathiko marakĩrĩ kũrĩa mwena wa Limuru na ngwĩciria nĩ nonire maũndũ marĩa marakĩrĩ ona ũngĩrora TikTok yakwa rĩ he maũndũ ndĩraririe na angĩ maranyita maraunga mũkono na angĩ maratiga kuunga mũkono no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ he kĩndũ kĩmwe ngwenda kũmwĩra inyuothe rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ either wĩ America kana wĩ Mũjaruo kana wĩ Mũkalenjin no igua Gĩkũyũ bũrũri ũrĩa tũrĩ tiguo ũrĩa watigirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta twĩ bũrũri wa ũgeni rĩu thaa icio na nĩ wega kugaga atĩrĩrĩ ndĩ mũrĩmo ndĩ America Kenya ĩtuĩkĩte America kana ĩhana ta ĩrĩa ĩrathwo kũrĩa Haiti kana kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kũrĩa andũ marahũrwo kũrĩa Qatar so ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ maũndũ marĩa mothe bũrũri wa Kenya tũrona nĩ maũndũ tũratarajiĩte na nĩ maũndũ tũrona na nĩ harĩ ũndũ Ngai aratũharĩrĩria ũguo Kũrũria ngĩcokia kĩũria gĩaku no ũrĩa ũngĩ wothe ũratwĩrorera nĩ atĩ tũtirĩ na guoya ona hunjia ira nĩ maraumĩrire a kanitha wa PCA kuga every Sunday nĩ maratũmĩrwo andũ ageni thĩinĩ wa kanitha no kona thura ng'eni ta ingĩ tũronire kwanja he thura ndĩronire irang'eni Njiruchi na mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gwetha nginya aikio moko tondũ mũndũ ũcio ndaronekaga tarĩ wa Kenya na ndaroneka nginya tarĩ wa kũndũ gwĩtagwo Limuru. We ndũramakio nĩ mũndũ kũmaka ndũngĩmaka tondũ wa rĩrĩ kura ĩti yakwa we wĩna kura
Ndinayo. Haya nĩ twerirwo tũkĩre tene Twerirwo. na makĩria tumia matwĩrire tũgokĩra tene ũcio kwanja watwĩrire tũgokĩra tene etagwo Betty wa Maina atwĩrire tũgokĩra tene tũgathure Ruto nĩ tuokĩrire tene niĩ ndĩna mbica nginya ngĩthiĩ kũmũthura no harĩ itahũrire mbaro kanyamũ kau mbica no nĩ atiriri tũtiretigĩra andũ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũmandĩkĩte nĩ matũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩgitũ na nĩ marerirwo nĩ Uhuru Mũigai wa Kenyatta cokiai gĩtĩo kia andũ na inyuĩ mũcokerie gĩtĩo kĩanyu ũguo no nginya tũheane itĩo ndũĩ mũndũ araria ũkaguthũkĩrwo ũkaria rĩu niĩ nĩona mangĩnguthũkĩra niĩ maranguthũkĩra nĩkĩ ndĩ nakĩo niĩ ndirĩ na kĩndũ ũguo gũtirĩ niĩ mũndũ ũramakia kana kĩ ũguo tũingĩre ndereti-inĩ direct tũingĩre manda-inĩ direct tũingĩre mahoya marĩa maretwo nĩ akũrinũ direct tũingĩre gũkũ kũretwo gũkũ kũrarehagwo thayũ direct tũtige gũtinda tũkĩhitha andũ kama nĩ kukufa ulizaliwa siku moja utakufa siku moja na ndĩmere ũndũ ũmwe gũtirĩ mũndũ waciarirwo na mĩoyo ĩrĩ ona acio marathana gũtirĩ mũndũ waciarirwo na mĩoyo ĩrĩ hamwe twanjirie na mweri wa gatandatũ Gen Z yaingĩra bunge nĩ yacurũririe bendera ũguo rĩ bendera gũcurũrio nĩ kuonania hatuna tũtirĩ na ũthamaki nĩ tũcokerio thamaki na ũthamaki ũgũciarwo ngoro cihũire ruo akorwo matiũĩ ũtungatĩri mũthenya wa ira kũrĩa Limuru gũtirĩ na mbica njega gũkorwo kũrarĩ mũthenya wa mathiko na nĩ tũronire ambunge aitũ na hihi ũrĩa ũgĩtanyĩtwo gũkorwo arĩ mũtongoria wa Central agĩtuĩka wa kuona gũthũkangĩrio ngari na kũhũrwo na itĩ we ũndũ ũcio ũrawoire atĩa kana ũrawonire atĩa rĩu ona ti rũgano rĩu mũndũ gwĩtwo Gen Z reke ngwĩre ũndũ ũmwe rũgano rũu ruothe niĩ ndĩrarĩ live na ndĩrarĩ live ya mũndũ wĩtagwo Ngaruiya Junior na ĩracĩtwo na page ya Rigathĩ wa Gachagua ũguo maũndũ marĩa mothe marekĩkire ithuĩ nĩ tũramonire na njuge atĩrĩrĩ mbere mũno kĩimba kĩambe kĩheo gĩtĩo na nyambe njĩre atongoria ũguo kĩimba kĩambe kĩheo gĩtĩ na mũmbunge o wothe kana gavana kana mũndũ o wothe ũramenya nĩ arapurĩire party kana ambunge acio maragwetwo rĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo mathiko na mũndũ wa Ngai reke ngwĩre ũndũ ũmwe nyambe ngũcokie thutha hanini itanaheana ũhoro ũcio thĩinĩ wa speech iria ciothe irarutagwo nĩ harĩ mũhunjia ũmwe na mũhunjia ũcio ndĩmwĩre Ngai angĩkorwo nĩ amwamũrire ngwĩciria Ngai amwamũrire nuthu nĩ ahoe Ngai ambe ongererwo hau hangĩ hatigarĩte nuthu he mũhunjia ũmwe ũrarũgamire arauga atĩrĩrĩ na andũ aya ateti aya tũraria ũhoro wao rĩ nĩ macemanagia Serena ndio kana ndĩronire kanyamũ kau mũhunjia wĩho na nĩwe ũrarĩ wa mbere to niĩ ndĩronire kagoti gakĩhenia kũrĩa no ũrarĩ wa mbere kũra hĩndĩ ĩyo ngahĩa cirekire atĩa ũguo nake rĩ ahunjia matũhunjagĩria magatwĩra atĩrĩ ũthamaki ũyũ rĩ nĩ wa kwĩnyihia ũthamaki ũyũ rĩ ndwendagĩrio guoya ta rĩu ũguo tũraria haha gũtingĩũka mũthigari harĩa hũre rithathi niĩ nduĩke nĩ ngũra niĩ ndingĩũra tondũ ndĩramenya kĩrĩa ndĩrahunjia nĩkĩo angĩkorwo mũhunjia ũyũ ararĩ haha na nĩ aramenya andũ nĩ macemanagia Serena rĩ onake basi no agĩcemanagia kũndũ kũrĩkũ no andũ makiura ararĩ wa mbere gwĩka atĩa makĩria mũno mũndũ gwĩtwo Kũrũria na Jevasi ndĩmwĩre ũndũ ũmwe mathiko mararĩ ma mũkũri na nĩ tũrakoretwo twaria ndeto cia mũkũri na nĩ tũrakoretwo twaria ndeto cia mahoya makũri karĩ kĩ gĩkĩ gĩatũma mũkũri no ũtungata-inĩ wake kana mũkũri no mathiko-inĩ make nĩkuo kũraumĩra mbara number 2 ũthikĩrĩria ũndũ ũyũ ũmwe kũringana na news iria iraumĩra mũndũ ũyũ nĩ kũragwo ũragirwo nĩguo na kũringana na ũrĩa marauga mũthuri ũrĩa ũrarutire baba wa mwanake ũcio ndĩramwĩroreire araugire atĩrĩrĩ ũyũ nĩ oragwo ũyũ nake enjera andũ aya othe marokĩte mũcemanio wa kĩndũ gĩtagwo macakaya hamwe na Rigathĩ nĩ Mũkenya na angĩkorwo mũtirenda kũigua Rigathĩ nĩ Mũkenya Rigathĩ ti Mũsudanese Rigathĩ ti Mũsomalia Rigathĩ ti Mũaria Rigathĩ ti Mũithĩramu Rigathĩ nĩ Mũkenya ũguo ithuothe mũcemanio ũretĩtwo mũcemanio wa gũcakaya na korwo nĩ ũrathikĩria speech ya Kalonzo ira araugire makima kũrĩa kwa DCI atĩ macakaya maya mothe rĩ kana maũndũ maya mothe tũrarĩ namo rĩ mararĩ macakaya ũguo Rigathĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ handũ harĩa hothe hekĩte atĩa hagĩrĩire na ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ kana niĩ ndĩ Bishop Kĩama niĩ nĩ ndĩrakacibu gĩko kĩu namba 4 tũtwarane wega andũ a Ngai nĩ atĩ hĩndĩ ĩno kũragĩire ngahĩha kana hĩndĩ ĩno bara ndũ ĩrambĩtie tene bara thogothoko ĩrambĩtie tene no thogothoko hĩndĩ ĩrĩa ĩrambirie rĩ hema ya mbere rĩ kũmomoro ĩrarĩ yau ũguo target na tũtiga gũtinda tũgĩkuo ta irimũ target ĩrarĩ Rigathĩ wa Gachagua mũthenya ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua augire nĩ ndehererio thigari security yake nĩ rambĩte gwĩka atĩa ona mũmbunge ũyũ ũrarũgamire former MP araugire ona tũthigari kwanja aratwĩtire tũthigari tũrĩa tũrarĩ harĩa nĩ tũreheretio ngahĩa ĩrambirie hĩndĩ ya Rigathĩ wa Gachagua arendire kũrutĩra andũ speech
no wanyita uguo target itu tugikuyu na tutikumuhitha inyuothe muratuthikiriria mukarinjini wothe mugikuyu mwembu wothe uraigua gikuyu target iria irari ya mundu witagwo muheshimiwa Rigathi wa Gachagua na tutimutiga ni hakwa thakame yakwa ni ndingimutiga no wanyita ni gitumi ni giki kimwe ithue enyewe ni turonire maundu maria marekikire kundu kuriku mbere nene marari macakaya mbere tuthie undu ungi wa keri mundu uyu ri ndarokite ena bara ndarokite ejihamite uguo ri hekigo kimukonja gwenda kwira andu aya ite iria ciroraga ngirwo ku MP ucio wa ku abebe iyo msaraba arihe ite icio na arihe hema na titafadhali mundu wa Ngai titafadhali na mwamwona mwamuhithirira toria Ngai aturaga muoyo no tukuga mbu na no tugukugira mbu murihe athuri ni marokirie marauga andu acio makwirwo nigetha mamenye ruo rwa gikuniki no undu uria wiho njama iria irabangitwo ndirari ya mundu ungi irari ya mugikuyu witu itagwo mundu gwitwo Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na niwe deputy nie njui niwe deputy wakwa na hu ndietigagira kuga nie ndie na deputy ungi nie njui Gachagua niwe deputy wake wakwa tondu ngithura ndathurire Ruto na ngithura Gachagua ucio niwe deputy yakwa ucio niwe mundu uria uthuritwo ni wananchi uria kiuria ke kuringana na andu aria maritie ri na kuringana na mihuhirira iragituika ri kwatuika Rigathi arathithikanio niguo athire kiuteti na andu riu matie kumuyukia uria mamuyukitie guthinikanio kwa rigiji ni thirikari ri kana hi andu aria marakimuthinikania ri we nirona ta hihi rigiji akugura guoya kana agutiga guthia magongona-ini ta macio Rigathi ndangitiga guthii magongona-ini macio wa mbere Rigathi athanite thirikari ya Moi agoka thirikari ya Kibaki agoka thirikari ya Uhuru agoka thirikari ya Ruto he kindu kimwe ngona kumwira mwambe mumenye gikuyu tutiguraga guoya na andu aya matikone turi akigu tondu tutiraumira ithu tutiri njaruo na ti njaruo ndirahoya ti njaruo ndirahura koro ni munjaruo wa urahurirwo ira mangiri barabara na mangiri state house iyo tuturaga twitiaga nayo ngwire undu umwe Rigathi ti guthira arathira Rigathi ni kumwaka turamwaka na wanyita bare no yothe mundu gwitwo kururia irokire ndinoka ni tondu wa ateti akarijini kana rumbwa kana ki bare no irokire ni tondu wa ateti agikuyu na ngumwaririo guo na ruthiomi rwa gikuyu kai mwarogirwo nu murona mugikuyu wanyu akihurwo ni nyumugathi na mbe na kumuhora nio aya maretwo tukunia nio aya maretwo andu matangihota guteithia ruriri na nguri undu umwe na gikuyu muthikiririe no korwo ndire mukuru muno no mukuru ndarumagwo no ni atumagwo ngwenda kumwira atiriri mureciria twina atongoria no atongoria tutiri nao mureciria twina ma MP no tutiri nao riu tha ici MP umwe ne thie gicagi no ni atiriri umuthi mundu gwitwo kururia na Jevasi ndimwiri undu umwe thiini wa ritwa ria Jesu he mundu wetagwo Isaka andu anake ao mamuikirie irima ria nyamu magithi kuhenia ni aritwo ni nyamu cia githaka-ini no gukigia ng'arangu yari nditu muno magithie kuhoya irio kuria endirio no mathire mundu uyu akiriganirwo magikirirwo irio gikombe gikiriganira bunda-ini ria mari nayo no ni mathire rugendo runene muno makiona hena giko magicoka no ni mamenyire ni mendirie Yusuf agatuike ngombo no atuikire muthamaki ndirenda kuga atiriri ruriri rwa gikuyu Ngai ni aratuhaririria muthamaki na niwe Rigathi wa Gachagua either guguthiete kana guthiatea uguo niguo tu tukirora uria guikarite bururi-ini ri last Sunday ni kwari no horo uria wa kuria Murang'a na Murang'a ona gwatuika ati Rigathi ndahirwo kanya ga kwaria ri ni gwakinyire handu ukiona muingi ni wa nyitirire Rigathi muno ona ukienda muno guikara nake Murang'a na kumuthiurukangia ni ugwiciria abunge a Kiambu county nio mara participate gukorwo atiriri raia ya Kiambu gikorwo niyo kuhura Rigathi wa Gachagua nguga atiriri andu a Ngai na gikuyu gitu muthikiririe Rigathi wa Gachagua ndari mundu arumire na unyite point yakwa Rigathi wa Gachagua ndari mundu arumire andu aria mamuipichire ri aingi ni gikuyu ongirora mundu ta mundu gwitwo Ndindi Nyoro ri Ndindi Nyoro ndakuhiririo undu uriku niki tondu Ndindi Nyoro ni atarite akona ena matuku ma guthianga twi hamwe uguo undu uria ngwendaga gukwira Jevasi thiini wa maundu maya urona mothe makihanika abunge a Kiambu ni accountable kana matarwo thiini wa undu ucio urahanikire muthenya wa ira na ni accountable thiini wa undu ucio urahanikire kana ucio urahanika marageria kuhura Rigathi okay tukuga atiriri ha ni hari karuwi kanini no kahingiririo no ni hari ruwi na makumbi ru rutingihingiririka Rigathi wa Gachagua ni ruwi na rutingihingiririka
Rũĩ na makũmbĩ. Rũĩ na makũmbĩ na nĩ makũmbĩ maritũ. Mũndũ wa Ngai tũtinyitanĩte. Nĩ matũhe ihinda. Tũtinyitanĩte. Wacha mwaka ici tuingie Januari. Koguo kwĩna makũmbĩ mũndũ wa Ngai reke ngũre ũndũ ũmwe. Ũyũ ti ũrathi ũtekũhinga. Nĩ ũrathi ũroka kũhinga. Atĩ kwĩna makũmbĩ. Na kĩrĩa inyuĩ mũrona ti kĩo ithuĩ tũrona. No mũndũ ũyũ kĩrĩa arona rĩ mũthuri onaga haraihu gũkĩra kĩhĩĩ mũtĩ igũ. Njoke ngũteithie na gĩkũyũ kĩngĩ andũ matoĩ. Mũtitimũrano wa mboe ũhaicithagio na iria itarĩ na mũrukĩ. Rĩu thaa icio na iria itarĩ na mũrukĩ nĩ haice. Irĩkũ? Iria itarĩ na mũrukĩ nĩ haice. Mũtitimũrano wa mboe ũhaicithagio iria itarĩ na kĩ? Itarĩ na guo. Ona iria itarĩ na mũrukĩ thaa ici nĩ haice. Thĩinĩ wa gĩkũyũ ona mũndũ ũtarĩ na wendo wa Gachagua thaa ici na wendo wa Gachagua nĩ tondũ wa ira. Nĩ ũndũ wa ira. Mũtitimũrano wa mboe no thiũria mũgĩkũyũ ũhaicithagio na iria itarĩ na mũrukĩ. Cikoretwo ikĩrĩa kũrĩa gĩthaka. Koguo onakorwo citirĩ ona itirĩ na mũrukĩ no cigwĩkora. Na weterere nĩ niĩ ndakwĩra nona thaa ici nona ma MP marĩa marahũra rĩgathĩ weterere. Ta rĩu MP wa kũrĩa Mũkũrũ-inĩ rĩ ngari yake ĩroririo kĩ Kagucia ĩroririo kĩ ya rĩgathĩ ĩroririo kĩ no target ĩrarĩ no na Wakenya mũmenye ũguo target ĩrarĩ rĩgathĩ wa Gachagua. Maramũtangĩtaga nĩkĩ? Maramũtangĩtaga nĩgetha mamũnine kĩsiasa na mamũnine hau rĩ nona thaa ici ta rĩu mũthĩ ũngĩrora rũcinĩ ũnjĩre Kang'ethe ndanathoma ngathĩti nĩkĩ cithire kũ? Akore hihi cihingĩrĩirio kũrĩa cihingĩrĩirio ti gũcererwo gũtiuma ngathĩti. Aba tu njoke ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ gũtirĩ mũndũ warumire na ngũcokia handũ hangĩ na haha nĩho andũ matarenda kũgweterwo. Adani rĩ Adani Rigathĩ nĩ augire ti njega no twathiĩ mbunge mũnene witũ akĩaria augire atĩa Adani ti njega nĩ amĩhũra marubu. Wambe ũmenye hau nĩ point ĩmwe yagĩrĩirwo nĩ kũnyitwo nĩ judiciary mamwĩre Rigathĩ wa Gachagua ndwarĩ na mahĩtia no nĩ atĩrĩrĩ he kĩndũ kĩmwe gĩkũyũ kĩamuĩte ndiũ kana o nĩ mamuĩte no atongoria arĩa maratũtongoria arĩa marariria hwaĩ-rĩ he kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ gũkua mũndũ no mũhaka ageka atĩa twĩ hamwe ona arũme arĩa me njera rĩ ndĩmwĩre ũndũ ũmwe rĩ ti mahĩtia mekĩte ngwĩre ũndũ ũmwe nona mũthuri ũyũ tũrarega Ngai aratũharĩrĩria mũthamaki na njoke ndĩmũcokie thutha hanini tũrore Embu ũrĩa kwahanaga tondũ ruo rũrũ ruothe nĩ rwa Embu wanyita mũndũ ũgwĩtwo mũrũ wa Ngĩnoka nĩ atongoririo nĩ anake Rigathĩ oka nĩ atongoririo nĩ anake nĩkĩ gĩkĩ kĩarĩa gĩkũyũ matoĩ nĩkĩ kĩa marĩa no twĩna tũkũnia mũndũ wa Ngai na andũ arĩa maratũrĩa marĩ o thirikari-inĩ rĩkũ marĩ o handũ harĩkũ arĩa twathurire niĩ kwanja ndirikanaga Kĩambu anga ndarĩ thaa kenda cia ũtukũ na ndiareheirwo nĩ MP ona ũmwe tigiti wanyita ona magĩrĩirwo nĩ matũcokerie kura icio twaikirie twĩ hamwe rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rwĩmbo rwitũ kana niĩ rwĩmbo rwakwa nĩ Bishop Kĩama nĩ Rigathĩ wa Gachagua no ũcio nĩwe tũgũtetera nginya ndagĩka ya mũico na mũtongoria ũrĩa warĩ ho wĩtagwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta gũtirĩ niĩ hakwa nĩ njugaga gũtirĩ mũndũ ũkamũnyarara niĩ hakwa ndimũnyararĩte tũthiĩ na mbere tũthikĩrĩria ground kũrĩa andũ marauga atĩrĩrĩ anake arĩa marokĩte kũrĩa Limuru mwena wa Irarĩ mũthenya wa Irarĩ ti anake itũra rĩu nĩ anake a kũrĩhwo mararutĩtwo o kũndũ makarĩhwo na igũcokia thutha hanini nĩ wagweta ũhoro wa Embu nakuo nĩ gwatuĩkaga nĩ kwarĩ na anake marĩhĩtwo makauma Nairobi moke nĩgetha matuĩke a gũkorwo makiugĩrĩria president ĩyo aria kaũndũ makahũra makobi makiugĩrĩria nĩgetha akĩonania na support nene kũrĩa no na kĩarĩa mauma kũrĩa Nairobi rĩ moka Embu nĩ maugire atĩrĩrĩ mbeca nĩ twaheo reke tũrĩe no nĩ maremirwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa matũmĩtwo no arĩa marahetũmĩtwo kũrĩa Limuru Irarĩ kũratuĩka ona matirahetwo mbeca nyingĩ kũratuĩka marahetwo ta ciringi 500 wendete ũyũ gũkorwo atĩ anake nĩ marahũthĩka gũkũhũthĩka ningĩ ngwĩciria ũndũ ũcio no njugire marahũthĩka ta tũkonia tondũ thiĩ na mbere tondũ gakonia nako kahũthĩkaga atĩrĩrĩ kaigagwo ikũmbĩ gagekĩrwo gagakuua mĩrigo gakaigwo ikũmbĩ karĩ na matoro nginya rĩrĩa rĩngĩ gakabatarĩka nĩguo gageka atĩa gakahũthĩka we ũhoro ũcio nĩ ũthomaga Bibilia ĩndũ wĩ mũhunjia ona kũrũria no mũhunjia he kĩndũ kĩmwe ngwenda kũmwĩra maandĩko ma Ngai moigaga atĩ thĩinĩ wa Thimo 30 mweri wa 16 mbũgũ nĩ gũitwo citagwo nĩ mũndũ mũgorwa-inĩ woni umaga kwĩ Jehova no ngũmakie mũno ũmũthĩ ũthiĩ wĩ mũmaku no ũthamaki ũyũ twĩ naguo ũthamaki ũyũ ndaumĩte kwĩ Ngai aumĩte kũ horero hau ũthamaki ndaumĩte kwĩ Ngai gũcokia thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo Johana 13 Johana 13 ĩrauga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ rĩ aitĩrĩirio maguta na cuba no mũndũ wĩtagwo Daudi aitĩrĩirio maguta na kĩ ũthamaki ũyũ twanengerirwo na nĩ njokaga harĩa kabere mũndũ wĩtagwo Jefasi nĩgetha njoke ngwarĩrie ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na ũroria ũhoro wayo mũthamaki wa mbere ũrĩa tuoire marũgama
kundu gwitagwo Afraha Stadium Naikuru ni ndio hindi ni ndaikaraga Naikuru ni macenjanirie ngobia uyu akioya roho uyu noi uteti kana uthamaki ti mwiri ni roho te hamwe ona hindi ri uroria muiritu agwitikire kana akurege ti mwiri ukoragwo wendanite ni roho anyita airetu no ukoe hana uyu ungi no igwe gutiri mundu no ureka atia ni roho ukoragwo wikite atia uguo hindi ria macenjanirie ngobia uyu oire roho uyu yari ki yari anga ADP anga ki magicenjania Uhuru magicenjania no magicenjania no hindi tutikiri ciana ni turona uria mareka atia uyu akioya roho wa Ruto na akioya roho wa Uhuru no muthamaki witu the former president atwirire ni turi na gathiri ka my brother twagirwo ni gwika atia na gikuyu munyitage wega muno mushike vizuri twathie mwaka wa mbere miaka 5 yathira andu ameki me hamwe tuoka mwaka wa gatandatu twathurana kwari 2017 twathurana kwari 2017 twathurana githurano baba o mundu waka kuria karia kaimwana tondu ucio njuga ni mufilisti aingira thirikari-ini yabanjuka na mage na handiceki na ki Uhuru no Uhuru he kindu kimwekire na Ngai amurathimage ndaingatire mundu uyu uthamaki-ini ndaingatire Ruto amutigire handu hariko no ni twaririkanirio ya ngukumi ka video kau ri nako ya Ruto 10 gikuyu he gathire mwarire kama ibratha twagirwo ni gwika atia no aria ni muthamaki na muthamaki ri kuma he Ngai na he baba wanyu muthamaki ni Ngai akaigana ya gatatu tondu baba wanyu ni Ngai yaku ya keri ni twero he gathire ndemethio okaina mwero kamu ni acoka baba ni acoka muci no gathire twarire kama ibratha twabete atia riu ri gitumi kia ngwire uthamaki uti wa Ngai ri ni gathire gikuyu twekaga atia cucu witu mami witu guka witu my brother ni kwanja ndokiririe ndu tukuna ngũciendia komire ukira ituthie tukarihe gathire ni turakirihire gathire no gathire gaka tugioka kuriha mundu wa Ngai ri ni twerirwo ni tukwerwo njamba ya gikuyu njamba ĩrĩa yoirwo ri ni rigathi wa Gachagua rigathi wa Gachagua gioka kuoya gitiri ambire guka ambire thirikari ino yariho ino ya Uhuru yambire kumuguthukira ikimunyita rigathi ndagurire guaya niguo na githie na ki na tutige kuhenio ati Mount Kenya tondu kwina andu aya eri na ni mathometwo ngathiti-ini ni ti woni wakwa ni ngathiti mundu wa mbere kuga ati kura cia Mount Kenya itionekire tondu wa Gachagua nikimani icungwa akimani icungwa tukamuhe gitio rire tugakua mundu gwitwo gada ino yana haha yaragia na thimo etagwo atia Mwangi wa Kĩũnjũri wa gwitu kuria Laikipia ona Laikipia kuu ni kuondereirwo nio maraugire mundu gwitwo Gachagua ndari na impact ya gwetha kura kirima utire hindi ungirehe Mũnjaruo Gĩkũyũ-inĩ umwire ahikie iritu wa Gĩkũyũ matoe rũthiomi rũrĩa araria ona gũtuĩka ni marakĩka atia ni marahika no mundu uria warutire wira munene ni mundu witagwo Rigathi wa Gachagua akĩhũthĩra indo ciake na akĩhũthĩra mbia he andu ndirenda guka gukwira ni tutige gutinda tukirwo he maundu maingi muno marahuthika thiini wa mundu witagwo Gachagua no warumire Uhuru no warumire mamu wa Uhuru neguo no ni atiriri thikiriria hau niho riu njukite Gĩkũyũ gitu ri tutigaga maundu ngoro Jevasi akorwo andu matiui Gĩkũyũ na kuma he Ngai akorwo andu matiui tutiga gutira tukihenania Mũgĩkũyũ na Ngai maragia rwario ki giki kirima kia Mount Kenya Ngai wa Kĩrĩnya geko na Mũgĩkũyũ utakona Ngai no anga Mũgĩkũyũ mukiru Mũgĩkũyũ utakona Ngai wira uguo Jevasi either ni utharie kana ni wike maundu maria mothe ureka Mũgĩkũyũ utakona Ngai ni Mũgĩkũyũ mukiru tondu Mũgĩkũyũ na Mũisiraeli ni kindu giki kimwe na riria Isiraeli riahutio Ngai ni okagira no Ngai ni akirite riu na tutige gutira tukihenio tume haha mundu gwitwo Gachagua kuringana na aria me thiini wake ri marauga ni athire na makiheranira na Uhuru no reke indi muri undu umwe na ni ngwenda kwira Gĩkũyũ haha na Kenyans ona muthuri twendete witagwo Rigathi ni ndi ndamuona ndimuonagira guku akira wa Kenya UDA agake ni ndahingurite kanitha witagwo bottom up no ni manjire akurino ni manjire mbeca indo cia mbeca nyingi muno ngwenda kuga atiriri Rigathi wa Gachagua ri he kindu kimwe twagirwo ni gwika ithuĩ twi Gĩkũyũ na ni turindite tukiaria rwario ruru rumwe ndekererie ndumiriri ino ni akore Mama Ngina na ndiũ kana ni monanite ni akore Uhuru Muigai wa Kenyatta ni atucokaniririe Mũgĩkũyũ kuga sorry ni turekanagira agikorwo no ute mukaguo miaka 20 na mugacoka mucokanwo ri no mwike atia uguo Rigathi wa Gachagua
Miaka 20. Na mucokano Mwakigwa. muhunjia uria wokite guku wetagwo Ben Hini ri ndio kana ni warorete karugano gake ni atete muka no ni macokire magika atia Magicokano. no Ben Hini agiuka Kenya okite kuhonia buru no kuma after kuma bururi ri niguo wathuki Wathukire. kuma mahoya mangi twathire na ngonia kuria na Javasini ndakuonire kuona ikonia ria ikongo mahoya ni bururi ni ho wathuki Wale ko tukihera nundu wa bururi. mwaheraga niki reke ngoteithie ngure undu umwe ni tutige gutinda tukigirira mundu our brother witagwo muigai wa Kenya atate maundu mundu ucio na ni aninire maundu wanyita no ni twagirio tukore maitu tumwira atiri maitu ni tuoka kuhe ona riu ndumiriri yakwa ndagika-ini ino ri mundu witagwo Rigathi wa Gachagua agiko mutiri mwaraniria na maitu ngina ri nenda uko omba tu msamaha na muone bururi ni ukugia na thayo he handu hangi ngwendaga guka Jefasi ndumiriri iria yarekereirio ni Uhuru korwo andu ni mamenyitire Uhuru ogire atia bururi tuhoere bururi agicoka akira atongoria mucokie gitio kia wanaichi mucokerio gitio maga gutucokeria tutangike mahe gitio Matige kiburi. kiburi iko riu tondu no athurirwo ni tareke nguri rumwe Jefasi tondu tariu nie ndi haha okay nie ndigikinyitie kiro cia kurugama na kanjuro na kana kiria chairman wa Munandai no githurwo kuria ungithurwo no ni atiriri mundu wa Ngai no uthurwo kuria ungika atia mahoya maya maingi turatinda tugitirio ri tariu tugiuka haha ni tukuhoete na twarie tuhoete no ngona kwena bunjo we wiku riu reke ngurie wiku wikirima wikirima no wona handu hena bunjo haria waingira no hena bunjo atiriri aria marenda kuhuthia kirima ri ni andu aya maroka gutura ni thayo mararehe no inyu andu abotige mutungatiri inyu andu Murang'a ri ni thayo kamutari na thayo ni ndiro wa Murang'a ni ndo wa Nyandarua no kire Murang'a la ikira Murang'a uraikara Murang'a riu ni mwanjia kunyenda ngoria tiriri mutungatiri ni thayo mutari tondu wa riri ni ngurigwo tiriri tariu rimuru gutira na thayo ira rimuru kuragire thayo nikubangite gogona rimuru ri kuragire thayo ni kwiyendera gwa bururi wa Kenya na thirikari ya Kenya njuria niki hindi ciothe tungikorwo na kindu gitagwo githomo ri kana tukorwo twina kindu gitagwo kiungano ri nigukorwo security he andu ronire muthigari na mucinga marathiete ko ni ofu marathiete kana ni kugoma maragomete marari okuo utige tutigithie atiriri MP arari kuo Rigathi arari kuo senator arari kuo senator ndari security kana yake hereirio senator kena security wake no ngwira atiriri mutungatiri security yake ri ona ri na kamucinga karia gake kamwe ri imwana ici kuringana ri yari riu hau niho ndirenda guka imwana ni kurari cibu ni kuri cibo ito marari awe ni kurari mathiko tondu mathiko ni iguaga mathiko mothe mathiko mothe ona mari makihi no iguaga atiriri mundu urugamirira administration ni kone akoragwo ari awe na no heanite riri marwa ma mathiko kogwo ari awe ni gugukwo uhoro ucio ndunabangwo ira Rigathi ni agathie muru rucio ati umuthi ni urabangitwo ni marari awe atiriri Gachagua ni ago ona thigari ciito no ri okay ni wekaga ni kuria kiuria ki ni maroi Rigathi ni aroka mararegire uka kurangira niki toko hakire haya bara ri ire irari ho nene ri ahunjia ni marahunjirie ona mutungatiri hena mutungatiri na thina nake uyu uraugire andu ni macemanagia Serena na ni urari wa mbere ko warie kumira kura igoti riake rironekaga kuria gika atia njoke ngurie kiuria kimwe MP ni arokite ndarari na security Baitha ni afatarite tondu ni aramenya Rigathi ni agukana ni arokite ri ona ke ni afatarite gukorwo akiheo security tondu ni igongona aya undu wa keri kiuria kiria mugikuyu agirirwo ni kuyuria ri na turathie thiini wa mandiko direct thiini wa Isaia 3 ngamwehereria munabii mundu mugumuge muthibwa ithitu munene wa mbutu cia ita already ni eheririo hau tutigatinde tugitara wanyita nayo ni ndumiriri andu moye munene wa mbutu cia ngamwehereria munabii mundu mugumuge muthibwa ithitu na munene wa mbutu cia ita twi hamwe uguo ni takuga ndimwehererie kiria kimutiragire ciana cia ngenge nicio ngatua anene anyu twi hamwe kihi ni gikangathagiria muthuri wake amwe hamwe kihi ni gikangathagiria muthuri wake no ciana cia ngenge nicio ngatua ki ciana cia ngenge nia tatari jensi irona twi hamwe anake acio marokire guka kurehe bunjo ri uratuika ni kurahuranirwo na mathayo matumbi niguo ni kuratuika ni mara nie makimomora kiria mundu wa Ngai ndina nyamu yo haha he kindu kimwe ngoda gukwira ni undu urari mubange na tutige gukigio tutiri akigio turabango ni undu urari mubange inyu ni nyu murabangwo ni undu urari mubange ati ni gugukwo na korwo ti undu urari mubange ri kiuria giakwo ni atiriri mundu wa Ngai we urari mundu wa press
na nĩ ndĩrakũhũrĩire thimũ ira ndĩrakũria kĩũria ngari cia hunjia rĩ maraciũririe kĩ ũguo kanitha ndũrĩ harĩa ũrĩ na nĩ ngwenda kwanĩrĩra kanitha ũmũthĩ ũyũ rũciũ nĩ Saturday nĩ tũrathiĩ kanitha Sunday mokire moige rĩu nginyagia hau ithuĩ twĩ independent tutina thirikari mutungatĩri wauga kĩhĩ nĩ gĩkang'athagĩria mũthuri wa kĩama andũ arĩa marokĩte kũu rĩ nĩ ihĩ kũringana na thuri nĩho rĩu ngwendaga kũmenya menya atĩrĩrĩ na Gen Z ciana cia ngenge nĩcio Gen Z ĩti cioya kuma mweri wa gatandatũ koguo ihĩ ciũkĩte mbere ya Gen Z na tondũ rĩu arĩa mararĩ kũrĩa rĩ tio magatuĩka kĩrĩa koguo rĩu iria nĩ ihĩ ici nĩ ihĩ tũgĩthiĩ na mbere mũtungatĩri no anyita ici nĩ ihĩ na nĩ ciirĩrwo atĩrĩ kĩhĩ nĩ gĩkang'athagĩria mũthuri wake kũrarĩ na thuri maramerire tigai mbara na kaitana kĩmenya ũcio ti ũthoni tondũ ihĩ tigwatithiaga ũthoni ihĩ itithiaga ũthoni no ndũ irokĩte ũthoni nĩkĩ nĩ tondũ wa kĩrĩa maranengeretwo no thiĩ ũthome maandĩko thĩinĩ wa Isaia 3 na he maandĩko maigaga atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ tathikĩrĩria thĩinĩ wa Isaia 13 nĩwona tĩri ũyũ tũkinyangĩte wĩna ngomi ciĩ gũkũ thĩ atĩ ngomi icio nĩ ikarahũka na nĩ igagũkaribisha Gachagua ngomi ciao citiramũkaribisha na gũkũ thĩ ti mũkinyi wa gũthiĩ no ũthamaki no nginya wĩhande rĩngĩ maũndũ me mothe marahanĩka kũrĩ Rigiji kana Gachagua rĩ kũratuĩka nĩ magũkinya mũthia na maũndũ mothe andũ nĩ makũhorera na nginyagia rĩu ona akĩahorere ona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ atigĩtie tiga rĩu gwĩtĩkĩra ũrĩa kũhana we wĩta no akwĩra ũguo kũringana na ũrĩa kũrakĩirwo thikĩrĩria ũthamaki he rwĩmbo-inĩ gatũ ya kũrinũ tukauga ũthamaki ũhandagwo ngoro ciũhire rĩu mũtongoria ndaimaga kwenda-inĩ kwa andũ aumaga kwenda-inĩ gwake kwa Ngai na ndĩmwĩre ũndũ ũmwe ndiũĩ kana matukũ maitũ na hau kabere ndiũĩ kana nĩ megũtũra kũringana na kũringana twĩna hope no ndĩmwĩre mũtongoria ndaumaga kwenda-inĩ kwa andũ aumaga kwenda-inĩ gwake ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũtongoria ũraharĩrĩrio nĩ Ngai na mũthome kĩndũ kĩa mbere ũndũ ũmwe Uhuru arĩ mũtongoria na mũthamaki na Uhuru athurĩtwo nĩ Ngai number 2 gĩkũyũ-inĩ mũngĩtua kũrũgamia mũthamaki nĩ ũrĩkũ mũngĩrũgamia thaa ici nĩ Gachagua no Gachagua rĩ nĩwe ũgũmĩirwo nĩ macira kĩondori nĩgetha mamũhĩngĩce ndakaneke atĩa Gachagua korwo nĩ endaga kũricaini hĩndĩ ĩno ara-impeachwo nĩ angĩaricainire no ta njĩra atĩrĩrĩ Jevasi ngũrie kĩũria kĩmwe ũngĩngora harĩa ngĩhũrwo rĩ na nĩ ũnjũĩ ona ndĩna kĩremba rĩ ũngore harĩa ngĩhũrwo rĩ ndũkwamba kũnjũrĩria ũmenyage baadaye nĩkĩ ngũhũragĩrwo no njũria atĩrĩrĩ mbunge ĩno twĩnayo rĩ kana ĩno tũrarĩ nayo rĩ marumirie Gachagua nĩkĩ matakamba kũmenya nĩkĩ ararumiria kũringana nao maugire maramũrumia nĩ mahĩtia marĩa ekĩte marĩkũ nĩ maũndũ marĩa hihi akĩarĩtie ngwĩre ũndũ ũmwe matiakiuga atĩrĩrĩ nĩ akararania na mũnene wa bũrũri ũhoro wa ndani ona thaa ici tũmũkararĩtie biũ ndũrũgame mũndũ wa Ngai tũmũkararĩtie biũ mũndũ wetagwo Mikaya wa Imura erire Ahabu athiĩ mbara-inĩ ndũcoka Mikaya wa Imura akĩoya gĩikio kanyũmba kĩa nduma na agĩtuĩrwo gĩkorora na niĩ ndoka ta Mikaya wa Imura Rigathĩ arokire ta Mikaya wa Imura maũndũ maya ũreka Kenya matiagĩrĩire na nĩkĩo ũrona agereire maũndũ me nduma Mikaya wa Imura Ahabu amuoire agĩka atĩa tareke ngũteithie ngũrũ angĩkorwo rũgano rũu ndũrũĩ aikirio kanyũmba kendu gaka Rigathĩ aikĩtio gakũnyararithio no Rigathĩ ti mũnyarare tume hau tũingire haha mũthamaki athiĩ mbara-inĩ arĩa mathiaga kũrũa nao mũthamaki wa kĩmera cokai no nĩ kwarĩ mũndũ warĩ bitter augire watwĩra tũcoke tuma tayarĩ na mĩcare arekereirie mũcare ũguo wakorire ũrĩa mũndũ wĩtagwo Ahabu arũgamĩte ngari-inĩ Ahabu akuire arũgamĩte no maandĩko ma Ngai maugaga wega mũno ngari yake ona ũrĩa watwaraga mbarathi ndamenyire nĩmo acokire gũthiĩ gũthambĩrio ngari yake yathiire gũthambĩrio harĩa aka a maraya methambagĩra ũthiĩ wethe bishop gũgũtaũrĩra maandĩko macio wega andũ gathambagĩrio ngari yake yathambĩirio harĩa aka maraya mekaga atĩa na ngũrĩ ũndũ ũmwe thĩno rĩ nona thĩno mũndũ wĩtagwo kũrũria let me tell you one thing nona thĩno nganda ĩyo ĩrathiĩte gũthikwo rĩ ĩtimũkũrinĩre kĩrembatani wewe mũrũ wa maitũ nĩ wate mbaũ wanyuma na thutha na gathano wa ngũthamo su gĩkuo tũgĩetereire any where any day any time na ciana iria tũrarera thaa ici rĩ iria iroka nona ciana iria rĩu ndĩnacio kĩhĩ kĩrĩa ndĩnakĩo rĩu kĩũĩ maũndũ maingĩ kũngĩra no wanyita rĩu arĩa maroka matigathaitha mũthamaki ũrĩa ũgakorwo ho na nĩo Gen Z mũndũ ũgwĩtwo Kũrũria na Jevasi ndĩrathire thibitarĩ haha Thĩka kũgũrũ kũimbĩte ndathire ngĩrwo andũ nĩ magomete rĩu rĩ na nĩ ndathuranire rĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo ndathire private simple ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Rigathĩ wa Gachagua ti mũkĩgu no kiugo kĩrĩa ingĩmwĩra nyũmba nini ĩciragwo tu na ndĩracokeria Ngai ngatho mũno gĩkũyũ gitũ twethe harĩa tũrĩire ikinya maitũ ndarumagwo
tucoke he maitu tumwire sorry ona he mundu uraritia koiga atiriri na rikorwo twirwo ihitire twahitie twigete tukirihe nie ndirakurie ni ndaingatirwo mucii ni muthe ndimwirite akorwo guthura Uhuru ona nie ndigoikara guku muthe okire na gicagi kia miigua akinjira toka na wende na ndathire miaka 7 ite ndacoka kuu no ni ndaikirie kura ndimwire atiriri bururi wa Kenya ti mujaru uraingatwo aca ni mugikuyu na ithuĩ tũrĩ amũmbi na tũtihakagwo macũrũ athambagirio handu haria maramekaga atia ngari yake athambĩrio hau na nĩ mandĩko twathoma Biblia tũtina twathoma katiba ya Kenya kiuria ngo ndakuria niki mwere guothe kuria nĩ tũronire imwana cigikia mahiga na kwĩ muthuri wa muciĩ ũcio ũraugire atiriri andũ acio na kiacio megũkĩte kũrũa kũu rĩ arakiaria na ruo rũingĩ mũno ngoro onao nĩ makuĩrwo maigue ruo rũrĩa maigua nĩ gũkorwo muthuri ũrĩa rĩ ambire onio wendo wa kũnyitĩrĩrwo nĩguo onio wendo wa kũnyitĩrĩrwo ona nginya anene mamũtĩte mokĩte muthuri ũrĩa nĩ rokĩte na akerirwo nginya gwakĩrwo nyũmba no nĩ gwakinya handũ nĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ thutha ona mathiko matinathikanwo na thayũ tondũ he nyanake cioka gũthũkia na nĩcio araugire onacio nĩ cikuĩrwo nĩ ũgwĩciria kĩrumi kĩrĩa nĩ gũkinyĩra wega mũno gĩkũmakinyĩra wega mũno mũgambo wa ũrĩ irima ũkirĩte wĩarĩ muoyo na ngũrĩ ũndũ ũmwe maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Thaburi 109 maigaga mũthenya wao ũroihũra ndirũ mũthenya wao ũroihũra nduma marũrĩa na matikanahũne hamwe onani ũngĩthiĩ thĩinĩ wa TikTok nĩ ndĩramerire mbura yure ĩrinde makinya mao marotũra mathiĩte na kĩhutate na matũre maharĩtwo nginya hĩndĩ ya makamenya nĩ kũrĩ gĩtĩo hamwe rĩu hatirĩ apologize tũrahoya kũrĩ anake aya matũre na pa Jevas reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ ũtangĩkuĩrwo by the way na nĩ ngwenda kuga ũguo tondũ ndionete mũkũri nĩ umĩrĩte tiga mũthuri ũcio ũraumĩrire ndionete mũndũ umĩrĩte akaiga nĩ mũrathũkirie mathiko makũrire nĩ thoni nene mũno mũndũ gũkora andũ mena kanjũ akũri no marahunjia mohete iremba gata kĩrĩa kĩa mũndũ ũrĩa wa Ngai mena nderu njega ta iria cia Haruni na nĩ araria gĩthũngũ no anyita ona ici nĩ njega ndaheananie na ũrĩa tondũ mũndũ ũcio ũratungataga ararĩ na kĩremba na kenja nderu kĩ no rĩrĩa bara ĩrakinyire rĩ mũndũ ũcio ta njĩra harĩa bara yarũo rĩ andũ mũramuonire nĩkĩ tondũ thĩinĩ wa kĩhonoko twĩna iguoya kĩrumi gĩkĩ gĩkũnyita arĩa marokire kana arĩa maratũmanire gĩkũnyita othe arĩa maratũmanire na anake marahũranaga angĩkorwo mararĩhirwo 400 rĩ mũndũ wa Ngai thabarĩ ĩyo thiĩte ũmũthĩ ona irio rĩire rĩ breakfast rĩ ngũri ũndũ ũmwe rĩ ndũrĩte ngiri mwĩrĩ waku ndũingĩrĩte ngiri ũmũthĩ rĩu rĩ kĩrumi gĩkũmanyita nĩ ũndũ wa ciringi 400 na kĩ affect atumia ao gĩkũnyita njiaro rũciaro rwa mbere rwa kerĩ rwa gatatũ na rwa kana ona rwa gatano tondu mwanake ucio wothe uraikirie mahiga ucio uraikirie ucio urokite na banga kwanja reke ngwire maguta matihutagio undu wa Ngai nona hindi ciothe ungigaitiririo maguta kihara giki giaku mere mahutie mwiri meke ure mekwenda na mwiri no matikarume maguta na nikio urona bururi wa Kenya twina kirumi gia kuruma atungatiri na njoke njire ndui kururia ni njaragia andu makauga ni ndaria uru nona iritu ya urona haha ona mundu angigathie mundu wa Ngai tondu kwi handu mundu athiaga akahingicana agakorana na mutungatiri nyumba cia gendi na mageka giko kiria meka wanyita ndukanoke gutwira social media turekire kirumi kiingagira direct ucio ni mwiri na mwiri na kwenda kugwiga tigo gukuthi kururia no akigwa ndeto na ngwire mwanake ucio wanyita mwanake ucio rathikirwo no wanyita mwanake ucio rathikirwo murathikire mwiri no roho wake wiri muru na ni ukuraga utakuja kuniambia ndunathiko wi mukenu ndunathiko wi na Ngai urathikanirio oro uguo na makiria kwanja rona bishop muraihu hana kiria Taribo West ararugamitio guo agatoka cibu giko kiu na nio matuhingicite nio mararia mbeca cia teti njoke ngwire undu ungi mundu wa Ngai na muthii na kiugo giki mundu gwitwo mugikuyu ati mundu gwitwo mugikuyu ni muhite na mutikahenio mugikuyu ni muhite tondu riri ungienda kumenya ni muhite ri former MP uraragia ri andu macomoka na bara ciagia ri arathire ku arahuririo ni imwana igere aratwarirwo ku we akiuga kugaga ati agitetwo na kuria Southern bypass okay kuria nyama
Reke ndimwire uthamaki nduhandagwo ngoro cioheire thayo kuri andu megukua ni tondu uthamaki uriku hamwe gucokie thutha hani he kiuria ukuritira ni uriganirwo Ihura stadium no ni uria kwahanire sadi kwahanire uguo niki mukuri no twi nake haha ri uyu mukuri no uyu ri nowe wari ku hindi ya Raila hero boinire ngacijui hero boinite hindi ya campaign mukuri no riku uyu na nowe twakora Ihura stadium no ri gathiri ndumiriri ndiari kurehe thayo ndumiriri he hari atagetetwo no nayo ndumiriri ri igiuka ina mugeka mutwe hamwe ndumiriri ari rigathi ndaingirire ku na mugeka mutwe niguo na mama mukirie kana matia mwamukirire mama mukirire ndenda gukuria atiriri mundu uyu ri tondu tureruo mukurino mwega no ikunu na no wega ni ona ndiraigua gukiiga thi no ndiracoka ndirarikana muhito wakwa na Ngai no ibaba itu ndari kiremba no gya kwita kire kia hoiti witu mutire aca ni ona igyo no ni ria hoiti no me no koro uria no me gake ni kia hoiti riu ya kuno me ni kia buluru na aracoka marauga nga December ni nginywa katia okay ni tugucanga ngoda ku bati December ni kieka no rathi au ni December gwiciana Getobe tucoke ha aja modu hau ni ngurikia hau mukenagira hau hau ni ngurikia hau ni modu retha ici tigo ndiragiuka tuthiranire rimwe turiganirwo na December no handu tungiturwo mburi tukimenya tini hero boro inirwo ni kamanda wake oi augire hutia ngoi utuire wiki au ndarikia ni njaragia na parabus njoke ndimwire undu ungi itanaingira haria ngenda kuingira horo Ihura stadium please ndamuthaitha na muri andu wega muno na andu matwakaga muri andikia mohoro kururia angihitia tigai kuingiria mutumia kana atumia gikuyu turetikirie kuhikia atumia aria othe turenda no bishop witikiritie kuhikia mutumia ndio kana ni mandiko gumoigaga tabawira kururia acha na kururia ni mo bururi wa Kenya ndirera mugikuyu ndiatikiritie kuhikia guka witu uria ndatwitwa kawoni no hikia atumia ri nduri bishop wi mundu hamwe ona ngenda kuhikia tandatu mwitikirie kawoni ndi mutikirie kuhikia mutumia muiguithanie ni muge yo channel thuku kururia ru ahikia atumia ona ngihikia tandatu niega tondu aya othe meguku Kenya tugutwara ku ngende mucoki haria tugo tutigate ikinya mundu wa Ngai nie ndunginjira nie ndi bishop Kiama thie ngakore wa Janet ahoere thayo ni thayo uri kwangihoera akirigua twarite Murang'a utire uria twarite Murang'a riu ndirenda gukimuyira hitho mutoi wakire na thayo ndirenda kumuyira hitho mutoi Limuru niki ni Mount Kenya kati Mount Kenya no na kira kiratumire Limuru kuburugwo nigetha iretwo ndu ta njira nyamu ino iretwo atia iretwo gandu he kiritwo iretwo ino irero ni rarehe thayo iretwo atia andu Ngai itinye mureka media caravan no na caravan iyo gitumi kia Limuru kuburugwo ni kwirwo Mount Kenya gutiri thayo nigetha mukurino atikirie gutwara ki never Mount Kenya tuna thayo mukuyu ndagirehe thayo ararehera uthayo no kurehe thayo no kurehe thayo rehagwo ni Ngai no atiriri no tari thayo Jefferson ndina thayo ndina thayo na ngoria wi Mount Kenya kwina thayo utigitige guturehera urimu tondu ndu wa mbere nguri undu umwe urimu uria turarehe thayo uria turahoerwo na ndimwire undu umwe na ndikararagia haha na muthikiririe wega thiini wa mucii gwaku ri we ni worutaga igongona kana mutumia kurutagira igongona indi ukoratu basi gutikire mutumia mutikiri kuruta igongona oguo kuria Ihura stadium toni atumia rio mokete kuhoya tha atumia nio thayo witu ithu ni ithu tumahikitie tio matuhikitie so nie ndungihoera thayo mutungatiri no mia ni ratuhithira ukaria na akiri no nginya nguhe mafumbo tondu wa riri ndiraugire undu uyu mwana ndiracokera na page-ini ya mundu witagwo kururia ndiraugire kuria Ruiru stadium ni twari na launching Waititu ni okire na kirumana hamwe no Waititu ni augire ni ndakuhe mbeca fulani angikorwo ateti acio nduramenda tondu nio mwokite ri tucokerie mbeca cokerie tetimbe twitikie ti mbeca urendaga guku gwitagwo Ihura stadium ri turaiirwo thiri no mundu umwe milioni 7 ni ciengite atia onawe no urire brother uyu ekiri uguo ona mbeca ni iguthie no na ngima ni kura arutire ngacibu akenjiriria kurira maithori ma mundu rume maitikaga ni maundu maya ni igayanwo ni thina wao ni ndiracienda maitikaga ni maundu maya mundu rume aciaraga mieri 9 mbere hindi ria waciaraga kana ka mbere ri ngwiciria korwo mamu wanyu ari handu riko-ini ri ni wetire mamu wanyu kuringana na iciara riria wekire atia mutumia aciaraga nake aciaraga na mieri ke mundu rume aciaraga mieri 9 kuringana na muhumukire uria humukaga akaiga mami ni tondu nwamenya ni koima Isaya kirima ni keuma na waciara muthamaki number 2 uri undu umwe ni aturagwo ni indo cigitahwo
Toguo muthuri ucio mundurume aturagwo ni maita maiga aturagwo ni guciara aturagwo ni indo cigika atia cigitaho kana indo cigithira ungikenda kumenya mundu mwina stress ni indo ciathirire te hamwe uguo ruo ruria rwatumire mundu uyu arire ri kuona ngima ne yathi ni kuona riu aya ni moka na ngima ni yathi na nikio wonire oigite mbere moka no tukuhoria microphone ti undu utari muharirie Dada, weka atiriri reke ngore undu umwe reke tucokia handu hangi tungicokia video irekirwo ni mundu ri he mundu werirwo haruruka kuma hare no horia macini na reke ngwire gwetha gutire handu tangietha ona aria marutaga ira moca ni marutaga ira muritu tundu he indo nyingi meyonagira matari meka atia hamwe ngwire undu umwe mundu uria ni ngimethaga gutire kindu kirekika aiko ni ngimethaga ri gwakina mahitia make gugu aririre ni kumenya mbeca iria heo ri no yu aria ri kake nigeka atia nigatemanwo akireirwo mbeca mono uyu ungi akihetwo murigo ari mune murigo anetwo no murigo andu aria makimuhete wira kurigana nigo ndiriga atiriri amenyire ndie kana ni muranyita inyu anga tutire raini na mukoro mwe raini ndiriga atiriri raini ni clear amenyire atiriri rigathi aria ri mbeca iria hetwo mwena uria deposit ri ici ngindeko nengerwo anetwo ambite kuneo deposit watabuciri marauga atia ona ngathiti ire rathomirwo juzi ni kang'ethi arugire atia araiga rigathi ahana mundu urabuata ng'ombe rathie gwika atia guthinjwo njugi atiriri maundu maya mothe tutegwitigira ni siasa na kila mundu ni ahakitwo mwena wake mundu gwitwo kururia umuthi uri gathi angigwita akwire akuhe milioni 20 akwire njikira campaign tugacitige no undu uri ho ni atiri tiga iguka kuhenia andu tituretia mahoya tuthie State House ni urona Bishop Kiama State House ngihoya ni he kindu kimwe ndaceredie ni mahoya maria ndahoete hindi ya campaign mari mega na tukigia muthamaki no muthamaki ndi aratuheririe thiini wa kindu gitagwo rugio ri na no ndirekire atia riu ni tha ici njui deputy wakwa ni Gachagua tha ici ni njui na muthamaki wakwa ni Jesu Kristo gwakwa ni ni ndiago na nganyugo uguo ri gutire ni undu ndirona ndinaki ni kibandi ni ndoire haya birth certificate ndi nayo ndikugire ngi death certificate ngwiciria no ngeria ikoyo ni ciana ciakwa ndahuruka uguo thire death certificate ndireka atia undu wa mbere umenya ati turi ahutu na mundu muhutu ndari mundu atangita maitu hamwe na ndinauga uguo ni tondu ndina murugamo wako ni ndi murugamo mukari muno na nikio ndiramurire gutire mungiki na gutire njama ithuothe twi gikuyu ndimwire undu umwe mundu ucio aririre ni kumenya mundu uyu aria mbeca ni cieka atia ni senator wakwa ni methu tondu ni ndaciarirwo na Ikuru Ngacira ngirerwo kundu gitagwo Rukara kwina message senator wa Nyandarua arageria gutuma hindi no tondu njuri ciake augire ria Kenya njuri ati nio thirikari ikamenya ni magĩa na mũrũgamo ũmwe rĩu kwina ni message hihi arenda gukorwo he message arenda gutuma mundu witagwo Kaigua Mwere akorwo no akoria Kaigua Mwere hindi ria Moi aumire wathanirio kinengero Kibakiri he njuri njire ni tondu taumire thiini wa Koigi uterwo uguo gikuyu-ini ri mundu uria turathuriirwo arere nderu na arere njuri na gacicanure ri ni mundu witagwo Methu uguo hindi ria gacienja ri mukamenya thamaki ni twonengerwo njuri ni kindu kimwe Ngai akoragwo akihuthira nderu ni kindu kimwe Ngai akoragwo akihuthira koguo cio ni cirahuthika tu hamwe notice nderu kindu kimwe Ngai akoragwo akihuthira thiini wa mundu witagwo Mugikuyu na ndakwira atiriri kigongona kianjirie na Mugikuyu na nikio ndamuririe atiriri andu aya tondu president ni athia kanitha wa Korino ri urona uhetwo kiremba niki urona kiritwo kanju ni Korino niki tondu kiremba ni kiri muhito na nikionaga mundu aruta kiremba kaguru na nikionaga makina nyimbo cia mugithi maraina mena cio matua kuringa mihabu maringa mena ki tondu kiremba ni kiri muhe no ngwire undu umwe mundu wa Ngai ni tutige Kenyans ni tutige kuona kaundu gaka ge kahuthu ni tuoneke no ritu korwo Ngai ndanahonokia rigatheira tongirabanga macaka yako wauga nderu Ngai ni cihuthagira Ngai ni ahuthagira nderu wika atia Akorino mareraga nderu niki tondu mundu ucio ni ari muhitwa hindi ingi goka ninga guthomera mandiko macio nigakorwo ndi wanderu ugutuma mundu nduhundirie wanderu na njuire tondu ucio ni muhitwa wa mundu na Ngai ugutuma mundu akohe kiremba acha kiremba ni ona ndiramwirohe thaa icio na ni ndingiohana kiremba tondu igwa rwa muhira wa Korino mena iremba na nderu njoke ngwire atiriri he kindu kimwe Ngai ugire ni gutuconorithia nakio ndakora nona mathiko Akorino maraconorithio nona kindu gitagwo kuria Ihura Stadium Akorino maraconorithio no ni turetete press conference ya kuona turenda guthi kuhoera State House no itharirio iyo he mundu hari undu urangenia iyo no itharirio tweherie muhianano wa mukoroni State House ithario ya kwethi na ndakionire Akorino nginya ungiugaga hau ni ahoire president wathiomaga akiuga heo ucio wathiomaga akiuga heo kanya inyeri nyumu toy gutaura thiomi Mukorino ucio wathiomaga eraga Akorino ya raini ria marangeririe ti njega na ni kumaconorithia
Diorore. Thank you bro. Bishop Kiama. Temwe. Ariria. Joke ndimurikirie na kigo giki. Andu a Ngai. Mm. Nitutigai kumenana. Mhm. Number 2, gutiri mundu wi rucio rwake. Jeffers. Tuirigaine nawe tukiaria uhoro wa irua. Nona December no gutire na irua. Niki tondu athuri ake mane mararigire iru. No tukuruithia imwana iria cigikinyite ihinda ria gwikata. Joke ndimuri undu ungi. Heka undu athuri mutoi. Eka undu mutegete ata. Andu ira gathoni wa mucomba ri ndarari thiini wa mathiko macio. Marari crouch. Kiria kirerirwo boy child no nginya hitwo na njira ki enda kwarithia andu anduthi na makanga na athuri ciana ni irahingire thukuru na fofo ni rarikirie cuku igano ni kiria waheirwo ni Ngai mundu wa Ngai cia heha muri heania nacio wamenya wina ko wiigire na ha thutha arume tha ici boy child andu a Ngai nona boy child tha ici Jevasi thie jera nie ni thiete nginya kamite thie jera wone arume mararira ku gutari undu mekire atia na ndinauga airetu ni oru kana atumia ni oru no ni tureke miaka iki atia kia muico mundu gwitwo kururia mundu gwitwo Rigathi ni anjiriirie kindu gitagwo boy child gutetera boy child na giki nikio kirehete thina nikio roni aria nao mazundura kiama kiao ya gutetera ngao chao ndigwa matigateterwo no nao ni mekio ria kwagiriire tiete matitugiaga. Number 2 boy child ni ateterwo twi hamwe na nguri undu umwe gutire riaraga na ritioto muini wa ribore ni ruga atiriri thamaki ni nyingi irie nironire thamaki gitarwo ni moigwa ng'ombe irathecwo cindano tondu irathuria igathukia riera ria Kenya hamwe ng'ombe cirathecwo nyamu iretwo vaccine ni tondu wa guthukia riera ria Kenya umuthi mundu wa Ngai agikoni urithagia nguku gicagi watho ungihituka no nginya uthiage kugira marua ma nguku na mamburi na bude thie kibande na ng'ombe Luso Kenya ria tuli twacoka Kenya ya mukoro no undu uria wiho ni ati Ngai witu ni atuteithietie na kanitha Ngai amiririkane na njiri andu ngiai na thayo uria Rigathi aramwirire thayo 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 kiroro manyabo na ndikaugie guo ngirwo na tucoke twirwo atiri tutige gutinda tukirwo tutikaine nyimbo iria cirero cia itungati thegi tutiri ukari no uta ndikahete mbugu ikenda ndothira ndiki ni mojama wanyita na andu aria mararemwo ni guikarania na gacago tu ni gitungati ndari miguita nje mumenye bururi uyu mundu uria uretherwo njira ya guka mauti Kenya no uri umwe uraheirwo giti hatari wa Kenya maugite so ngoda kumwira atiriri mukiinuka tuma idomireri ya thayo na mukurini wero tutina thina nake no angicenjia no tuhote kurugama. Thank you so much. Erori itu tukinya muthenya wa muthi tukima na Bishop Kiama na thiko ici ndiraheana namba na matume cia ngima ni kuheana namba no ndimahe no riu ri namba nguheana namba iheanagwo ni tondu wa itumi cigana iri mundu wa Ngai rucio no nguhuria thimu Jevasi ndu ni namba yaku ha era mundu wa Ngai he Subaru nisioka Subaru zira haja uri dio kana mugagiuka okay namba yako ni 07 17 561 415 07 17 561 415 na ndimwire wira ucio muraruta ni urakinyira maitu egicagi taru mukuru ni onagio video kimwana giaku ni kiagorokire ngakimura no wega muthee ni onagio ni akahure thimu kanjira ni thirikari urathaka nayo ni ukuohwo okay ti thirikari turathaka nayo no ni kwari undu uria wiki no twage gukorwo tukahunjia no ngomirie ikomete tuthikaga mwiri no roho tutiekaga atia uthio thome Isaia 13 na Isaia 14 ngomirie cio gukuthi nginya thamaki ni maramenya bururi ureka atia so andu aya Ngai marathimo ni Ngai matungatirwo ni Ngai na ni muhitirie ni kunyikatira njamba iyo gitungiaragia nayo tukagia na wasiwasi no arioka muthenya ungi baba itu asante thank you mwiroreri tugacokia ngatho muno we uratwirorera na tugakuhoya uthi na mbere gukorwo kinyite na mitambo itu o muthenya na tukurehagira story teno kana ndumiriri teno ya bata na ya mwanya ni rucio thina mbere guikara mitambo-ini subscribe icon nditire kuria mbere na Ngai wa muoyo atuteithie muno kuiga thayo bururi-ini witu wa Kenya thayo shalom shalom ikiro menya hapo.